Ũmũthĩ tũrakũngũĩra thigũkũ ya Mũtheru Stephen. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuuma ibuku rĩa ciĩko cia atũmwo 6:8-10 na 7:54-59. Nake Stefano aiyũrĩtwo nĩ wega na hinya wa Ngai agĩka maũndũ ma kũgegania na akĩringa ciama gatagatĩ-inĩ ka andũ. Nao andũ amwe a gĩkundi kĩa thunagogi ĩrĩa yetagwo ya arĩa ohore a kuma Kurene na Alexandria na arĩa moimĩte Kilikia na Asia magĩũkĩrĩra Stefano makĩambĩrĩria kũmũkararia. No Roho akĩhe Stefano ũũgĩ mũingĩ, ũguo atĩ akĩaria matingĩahotire kũmwĩtiria. Nao athuri a kĩama maigua maũndũ macio makĩng'ũrĩka mũno na makĩharagania magego nĩ ũndũ wake. No Stefano aiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru akĩrora igũrũ akĩona riri wa Ngai na akĩona Jesu Kristo arũngiĩ mwena wa ũrĩo wa Ngai. Nake akiuga atĩrĩ, onei nĩ ndĩrona igũrũ rĩhingũkĩte na Mũrũ wa Mũndũ aikaire mwena wa ũrĩo wa Ngai. Hĩndĩ ĩyo andũ makĩanĩrĩra na mũgambo mũnene mahingĩte matũ mao, makĩmũguthũkĩra othe me hamwe, makĩmumia nja ya itũũra, makĩmũhũra na mahiga. Nao aira makĩiga nguo ciao magũrũ-inĩ ma mwanake wetagwo Saũlũ. Nao rĩrĩa mamũhũraga na mahiga, Stefano akĩhoya akiuga atĩrĩ, Mwathani Jesu, amũkĩra roho wakwa. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo icokia. Ndaiga muoyo wakwa moko-inĩ maku Mwathani. Ndaiga muoyo wakwa moko-inĩ maku Mwathani. Tuĩka handũ hakwa ha gwĩtharĩra ũmenyagĩrĩre, handũ hakwa ha kwĩgitia ũhonokie. Nĩgũkorwo we nĩwe mũngitĩri, ona handũ hakwa hake na hinya ha gwĩtharĩra. Nyita guoko ũndongorie Mwathani, o ta ũrĩa weranĩire. Icokia. Ndaiga muoyo wakwa moko-inĩ maku Mwathani. Ndaiga muoyo wakwa moko-inĩ maku, nĩ ũkũngũra Mwathani, tondũ we wĩ Ngai mwĩhokeku. Nĩ ngũkena ona njanjamũke tondũ wa ũtugi waku. Icokia. Ndaiga muoyo wakwa moko-inĩ maku Mwathani. Honokia kuma harĩ thũ ciakwa, ona kuma harĩ arĩa maranyarira. Ũthiũ waku ũrotherera ndungata yaku, honokia tondũ wa ũtugi waku. Icokia. Ndaiga muoyo wakwa moko-inĩ maku Mwathani. Rwĩmbo rwa Injili. Haleluya, haleluya. Kũrathimwo nĩ ũrĩa ũgũka na rĩĩtwa rĩa Mwathani. Mwathani nĩwe Ngai na nĩ atuĩkĩte wega. Haleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 10:17-22. Yesu nĩ erire arutwo ake atĩrĩ, mwĩmenyererei, nĩ ũndũ andũ nĩ makamũneana kĩama-inĩ na mamũhũrĩre thunagogi-inĩ ciao. Ningĩ nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩakwa nĩ mũgacirithio mbere ya aathani na athamaki, nĩguo mũhunjie ũhoro ũrĩa mwega kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ. Mwatwarwo igoti-inĩ, mũtikanetange na ũrĩa mũkoiga kana ũrĩa mũkaaria, nĩ ũndũ ihinda-inĩ rĩu nĩ mũkerwo ũrĩa mũkoiga. Ciugo iria mũkoiga itigakorwo irĩ cianyu, igakorwo irĩ cia Roho wa Ithe wanyu akĩaria arĩ thĩinĩ wanyu. Atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ akaneana mũrũ wa nyina oragwo, nake mũciari aneane mwana wake. Nacio ciana
nĩ igokĩrĩra aciari na imorage. Andũ othe nĩ makamũthũũra nĩ ũndũ wakwa, no ũrĩa ũgakirĩrĩria kinya hĩndĩ ya mũthia nĩ akahonokio. Injiri ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Mũtheru Stefano arĩ ũmwe wa ndikoni mũgwanja arĩa magwetetwo thĩinĩ wa ibuku rĩa atũmwo. Wĩtĩkia ũrĩa watũmire etĩkĩre gũtungatĩra arĩa mahinyĩrĩrĩkĩire nĩguo wamũheire ũcamba wa kũũmĩrĩria kũhũrwo na mahiga na ahũrirwo nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa mwega. Gĩkuũ gĩa Stefano gĩgĩtuĩka ũira mũnene. Yesu atwĩra atĩ ona tũngĩthĩnio kana tũũragwo nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩake, tũtigetange kana twĩrũĩrĩre. Kũũmĩrĩria gwitũ nĩ gũgatũma twĩgwatĩre ũhonokio. Mahinda maya tũrĩ nĩ marabatara aira a wendo wa Kristo. Ngai Kĩhoti-othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, na no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciko.